Kũhetũkĩra ngathĩti ya thirikari ĩrĩa yarekereirio tarĩki 3 mweri ũyũ wa kanana, mwandĩkithia wa thothaitĩ Maria Nyariki nĩguo anĩrĩire kũhinga kanitha cia ahunjia Ezekiel Odero wa New Life Center and Church na wa Paul Makenzie wa Good News International Ministries. Ni ikinya rĩrarakĩte mũhunjia Odero kũhetũkĩra mawokiri make akĩũria igoti rĩteanirie ikinya rĩu rĩa mwandĩkithia wa thothaitĩ. Kanitha na thothaitĩ ingĩ cihingĩtwo nĩ mwandĩkithia wa thothaitĩ nĩ hamwe na Helicopter of Christ Church, Theophilus Church, King's Outreach Church na Royal Park Home Owners Estate Association Lang'ata. Kanitha cia Odero na Makenzie ciakanjĩirwo marũa macio kwanjĩrĩria tarĩki 19 mweri wa gatano, na noguo ona Helicopter, Theophilus na King's Outreach ciakanjĩirwo. Mawakiri a Odero makĩũria gĩtũmi gĩa gũkanjĩrwo marũa hĩndĩ ĩyo, no kĩmenyithia nĩ gĩa tarĩki 3 mweri wa kanana, mĩeri 3 thutha wa itua rĩu gũkinyanĩrio. Royal Park Home Owners Estate Association makanjĩirwo marũa tarĩki 19 mweri wa gatandatũ. Odero na Makenzie ti ageni mĩrango-inĩ ya honge cia thirikari magĩkuruhanio na kũheana mahunjio mogomu, no Odero nĩ arekereirio mweri-inĩ wa gatano, rĩrĩ Makenzie arĩ o Kenya. Mwandĩkithia wa thothaitĩ ona gũkĩrĩ ũguo ndatarĩirie itũmi cia gũkanja marũa ma thothaitĩ na kanitha icio.